Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya kũhũrana njohi cia ibango kaunti-inĩ ya Nakuru, ĩgĩtongorio nĩ Commissioner George Natembeya. Yanjĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Bahati, kũrĩa andũ matanyihĩire 10 makuĩte kumana na ũnyui wa njohi ĩrĩ na thumu mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Commissioner wa Rift Valley George Natembeya akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa aikari gũkaya makiuga nĩ mũtugo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda iraya, na maabitha a borithi meyumĩragia kũhũrana na mũtugo ũyũ rĩrĩa kwagĩa na ikuũ. No gũthiracia na irathira kaĩ kũrĩa kũngĩ thirikari mwaninire Changanĩke ũguo yathirire Nyamarũtũ mũkamũnine no kaĩ gũkũ gũtarĩ cibũ wa Bahati na ũciaci wa Bahati na DC wa Bahati kaĩ maraga kũnina nĩkĩ nĩ hongo muoyaga kana nĩkĩ nĩguo ndĩroria. Natembeya hamwe na maabitha ake maigĩrĩte nyũmba ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa kũrekwĩrwo njohi ĩyo ĩhingĩirwo na mũthia mĩtũngi ya njohi cia ibango yahithũkio. Natembeya ugĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa Birigiceni ĩno ĩrĩa gũtabanio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nakuru. Kuanzia leo jioni kutakuwa na kazi hapa itafanyika. Wala ambao wamechimbia pombe kwa manyumba chini, maana hata tumeenda tumebomoa mlango, kumbe pombe iko wapi? Imekorogewa chini, hata hawezi kuona. Mtu ameweka tande ndani ya nyumba anaweka pombe hapo. Andũ matanyiheire 10 nĩ makuĩte gũkinya rĩu thutha wa kũnyua njohi ĩrĩ na thumu mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, ũmwe wao arĩ mũtumia ũrarĩ na nda. Amwe arĩa mahonokete nao nĩ morĩte maitho. Kuona kwangu naona kama mita 2 lakini sura yenyewe sioni kama sasa wale sura naona tu kifaa lakini sitofauti ni nani. Tafadhali mkuwe responsible. Wakati vifo vinatokea ndio tunajilaumu kama serikali, maana tuko na jukumu. Lakini pia wewe mtu mzima, wewe unaenda kunywa pombe miaka 18 hata bafu unakunywa pombe, wewe ni baba, wewe ni mama, wewe unajulikana kwa jamii, umekuwa mtu mzima unakunywa pombe, wakati unakufa unasema wapi chief? Mĩciĩ makuĩte ĩtigĩtwo na ihoru matekũmenya kũrĩa mekwanjia thutha wa endwa ao gũkua ikuũ ingĩrarigĩrĩirio korwo arĩa mahetwo mũkaana wa kũnyua njohi ici nĩ matiganire nacio na maabitha a borithi marute wĩra wao na kĩhinyio. Na tumekubaliana kwamba maofisa wote usalama katika vitengo vyote na katika viwango vyote kuanzia kwa county police commander na CC wake, sub county police commander na DCC wake kwenda mpaka chini waanze kuwajibika sasa. Maana ulisikia watu wanasema kwamba serikali haijafanya. Serikali sio mtu mwingine, ni sisi. Mwendia wa njohi ũrĩa wendeirie andũ arĩa maroragirwo na kũgurario nĩo amenya nĩ arethanwo nake nĩ arorire, no nĩ arethanwo nake nĩ maabitha a borithi hamwe na arĩa othe marendia njohi matarĩ na marũa kaunti-inĩ ya Nakuru. Hii pombe ni kama iletwa na jerrycan. Na unajua tu ni watu wanasema alikuwa mtu fulani, story enda mnayo tumejua anaitwa Kamau na amepotea. Tunamtafuta. Alikuwa na simu yake ilikuwa on, lakini kwa sasa amefanya nini? Ameizima. Ni mtu alikuja na pombe kwa mtungi hivi, pia ilikuwa ni methanol. So akaanza kuuzia tu watu. So bado anatafutwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.